Muingi ni uritio kuyumba ikundi niguo magie na mugambo wa gwitia uteithio kuma kuri thirikari o hamwe na honge cia githirikari kana gwiteithia o ene. Ritana riri rikitio mwena wa Ruirie Kieni kaunti ya Nyeri hindi ya kuruguria CBO ya Ramco. Senator Wahoma wa Matinga akiuga ino noyo njira muingi ungihota kuhunana na mathina matura-ini. Uthii wa na mbere wa matura maitu uria ambiriria riria andu mambiria kunyitana makamenya ati no mangikorwo mari kihonia kia mathina mao ithu tugokaga o riria mambiriria mathina mao nigetha magatwiraga ha niho mungitunyitira ha niho mungituteithia ko ni kundu kuria gukwenda guthio ta kuria thiini wa thirikari nene tariu ni magweta horo wa project yari guku ikirugamio manjira maratathi meho mbeca ni ciahetwo riu ni kiria gwika ni kuoya maratathi macio nigetha thi kuria Nairobi ndindike. Rugamiriri a gikundi giki kiria kirehete hamwe ikundi ingi makiria ya 10 makiuga thutha wa kwaga mugambo magitie uteithio nikio gitumite macokanirire nduria riu marauga riu ni ukumateithia tuthie na mbere nigetha tuteithanie tondu ngihota gwiteithia uria wiki no nginya ngiteithio ni mundu uria ungi tuana mundu na uria ungi nigetha tuteithane nikio twanyitania na tukioyana na tukiuga ni turiteithanagia tukiringana ikundi icio igituika gikundi kimwe na nikio tugitete CBO nigetha tutuike gikundi kimwe cemania twi hamwe ni tukuhota kuinuana muturire-ini witu uria tuguikara tugicokaniriria nginya ayuthi nigetha tukageragia gu support anake aitu. Mbeu njithi aria mari gikundi-ini giki makiuga thengia ya wagi wa mawira kuri na mathina mangi maramagumira ari hamwe na kwaga thukuru wa kothi cia moko kuria mangithie kumatha ugi niguo mahote kuyandika. Amwe twina guku andu ta 10 marathomera kou mathiite moi tirariha thukuru thaici ni kuriha marariha riu tugeciria ati ni turageria kumeheria guku tugakora no gucoka maracoka guku aciari o ni ibarua mundu ucio kona arathio na mbere na kuhinyiririka thiini wa Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.